nyani de mogo sage omodenya ndirenda kuona mwathani omodenya ndirenda kuona Jesu omodenya ndirenda kuona mwathani omodenya nyone wega wake omodenya ndirenda kuona mwathani omodenya ndirenda kuona omodenya ndirenda kuona mwathani omodenya ndirenda kuona omodenya ndirenda kuona mwathani omodenya ndirenda kuona mwathani omodenya ndirenda kuona Jesu omodenya ndirenda kuona mwathani omodenya ndirenda kuona Yesu omodenya ndirenda kuona mwathani omodenya ndirenda motungata omodenya ndirenda kuona mwathani omodenya ndirenda kuona omodenya ndirenda kuona mwathani omodenya ndirenda mohoyage omodenya ndirenda kuona mwathani omodenya ndirenda kuona ndirenda kuona omodenya nyone wega wake omodenya ndirenda kuona mwathani omodenya ndirenda kuona Jesu omodenya ndirenda kuona mwathani kanitha twĩhithe rũkũra iga kanitha twĩhithe iga kanitha twĩhithe iga twathenio twĩhithe iga twacambio twĩhithe iga kanitha twĩhithe iga Jesu nĩwe iga Jesu nĩwe iga kanitha twĩhithe iga kanitha twĩhithe iga twenda tuone thayũ iga twenda twagĩrĩra iga twenda tũthereme iga twenda tũrathimwo iga kanitha twĩhithe iga kanitha twĩhithe igũrũ rĩrĩ tuonaga na thĩ ciothe nĩigathira thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ nĩiharĩrĩirio igũrũ rĩrĩ tuonaga na thĩ ciothe nĩigathira thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ na ndonire Jerusalem na marũrũka ta mũhiki agemeire mũthuri na kegi mũnene ndaiguire nderwo nyandĩke maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makwĩhokeka ndonire nderwo nyandĩke maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makwĩhokeka ndonire
donire Jerusalem Eni nama Ekoro katamo Iki eni mageme Inyo moduriwe Arino Itorare uneideru Retiva tairio nelioa Kana mweri kana tata Jesu neo neri wareo Itorare uneideru Retiva tairio nelioa Kana mweri kana tata Nodu Jesu neo neri wareo Eni donire Jerusalem Eni nama Ekoro katamo Iosio Agame Yamoduriwe Are no Kegimonene Kougo tire karo Tairia siaka gogo kore Todo mwata niwe mwene Newe karo ya Kougo tire karo Tairia siaka gogo kone Todo mwata niwe mwene Koi newe karo ya Eni donire Jerusalem Eni ma Ekoro katamo Iena ke Agame Ilio moduriwe Gotora de gai wanyu Nainye motore moria kwa Nega mori ya maidori Motiga soka korera Ina gotora de gai wanyu Nainye motore moria kwa Enima Nega mori ya maidori Enina ma Eni donire Jerusalem Eni nama Ekoro katamo Eni ma Agame Iliomodu Eni nare Are no Kegimone Eni donire Jerusalem Eni nama Ekoro katamo Iki Agame Iliomodu Nare no Hallelujah. Jodere Papiro Karadi Moro Karo Wakoro Siaderu Roaki Kwabata Ina Jodere Iria Kapiro Karadi Moro Karo Wakoro Siaderu Roaki Kwabata na maidori akere na goraia siagete pomwe oka no akire kwa pata na roare na maidori akere na goraia siagete pomwe oka no akire kwa pata Daiguira dero anyadike Maodo Maria Dadire Zodoni Makui Hokeka Nane Maya Kinyane Emi Donire Jerusalem Geikoro Katamo Iki Agame Yomodu Wenama Are no Kegimo Eni donire Jerusalem Eni Geikoro Katamo Inage Agame Yomodu Are no Kegimo Bwana asifiwe. Na wakaribisha wote katika jina la Yesu Kristo, msikie mkiwa huru katika nyumba ya Baba na Mungu atatuongoza. Tutaanza ibada yetu ya siku ya leo na wimbo
Ndio. Gaye haha na ndiye kwenda kurathima ithuothe. 1 2 go. Gaye haha na ndiye kwenda kurathima ithuothe. Adua itonetoe tuhe oro wake. Turathime twakuoya turiria kirathimo. Wathani tugwetereire utuhe hinya mweru. Ngai e hamwe na ithuĩ andũ atheru. Andũ othe nĩtũoe atherie ngoro citũ. Tũrathime twakuoya turĩria kĩrathimo. Wathani tũgwetereire ũtũhe hinya mweru. Ngai e haha na nĩekwenda tũmũhe ngoro citũ. Na tũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake. Tũrathime twakuoya turĩria kĩrathimo. Wathani tũgwetereire ũtũhe hinya mweru. Wathani rĩu ũtũigue nĩtwenia rĩu. Tũikũrũkĩrie irathimo twĩyũrĩrwo ngoro. Tũrathime twakuoya turĩria kĩrathimo. Wathani tũgwetereire ũtũhe hinya mweru. Tũrathime twakuoya turĩria kĩrathimo. Wathani tũgwetereire ũtũhe hinya mweru. Na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũru gũtungata Jehova, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra. Mũmenye harĩ atĩ Ngai ũrĩa arĩ maithe manyu mũrĩtungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati. Kuna atĩ ngai cia Amori arĩa mamũtaranĩirie na bũrũri wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova Ngai. Nĩtwagũcokeria ngatho mũthamaki wa thayũ rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Mwathani irio tũkinyĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe hinya wa gũkĩra Mwathani tũkona ũtheri ũrĩa Mwathani ũtwarĩire. Tũhoya tũrathime mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova tũhe hinya ũngĩ mwerũ. Tũgĩthiĩ na mbere reke wega waku ũkorwo igũrũ ritũ na tũrĩtua kũrĩkĩrĩria Jehova no tũrigwa nĩ tũkuonete thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩ Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Praise and worship team. Bwana asifiwe. Haleluya. Ambia jirani yako akupe nafasi nzuri ya kusifu Bwana. Mwili yako naigera tuka nafasi gakugoca Ngai nĩ tondũ ikarĩte na ithuĩ wiki ng'ima na nĩ atũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Makofi makofi tumsifu Bwana. Haleluya. Makofi kwa Bwana Yesu. Tuoka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega. Tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega. Tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega. Tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega. Tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra gũtirĩ ũngĩ tawe. Tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire.
Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, makofi kwa Bwana Yesu. Dikalela leke, dikalela. Dikalela leke, dikalela. Oh, yeah, dikalela leke, dikalela. Oh, yeah, deonera moada nina maida. Oh, yeah, dikalela leke, dikalela.
nĩkageithia Jesũ na guoko gwakwa nĩkageithia Jesũ na guoko gwakwa neanĩra Mwathani na maitho niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai ĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩrũkio niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai ĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩrũkio niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai amwe matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai ĩira mũtĩ wakwa wa gwathĩrwo ndikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana Mwathani nĩnjũĩ ndũkandira na nĩngwenda kuona thĩinĩ wa igũrũ ũhithe o harĩa ũitangĩnyona ũngĩona ũru no mũciĩ ũcio wa igũrũ Mwathani ndanacoka gũthĩnia rĩngĩ Mwathani akahĩtithia na moko merĩ ũũkie wendo-inĩ wake Mwathani nĩnjũĩ ndũkaniga nĩngwenda kuona thĩinĩ wa igũrũ ũhithe o harĩa ũitangĩnyona ũngĩona ũru ũhithe ambararia moko maku igũrũ wĩre Ngai nĩ wega mwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko make marakoria mũtũrĩre-inĩ waku We worship you. mũririkanie nĩ aikarĩte nawe na woka mbere yake ũrĩ na ngatho mwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa bamĩrĩ yaku mwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra waku mwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha wake mwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ ekĩte ona ũtararicognize ambararia moko maku igũrũ wĩre Ngai nĩ wega mũkaĩre no mũcokerie ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekĩte mwambararie nĩ tondũ we nĩ Ngai tigaga we ndũngĩkinyĩte harĩa ũkinyĩte rũcinĩ rũrũ ambararia moko maku tu igũrũ wĩre Ngai nĩ wega Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ mũnene Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku nĩ
nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ wĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mũthamaki Ngai ta kĩheo kĩa muoyo tuonaga tarĩ kawaida, no rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwakwĩra nĩ wega, nĩtwakwambararia na nĩtwagũtĩĩa mũthamaki mwega. Tũramenya nĩ kũrĩ na ingĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ no ithuĩ tũrĩ ho. Mwathani gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩoya ta kawaida tũrĩ mbere yaku. Rĩĩtwa rĩaku Ngai mwega rĩngĩrogocwo. Nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakwambararia Mwathani. Katika jina la Yesu Kristo. Jina lako litukuzwe. Jina lako liabudiwe Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Tunasema hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunasema wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Wewe Ngai munene. Wewe Ngai kĩhoti wa mwanya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrohambarara. Rĩĩtwa rĩaku rĩiganu. Rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe. Twarĩrĩra nĩrĩo kana rĩkagarũrania maũndũ. Israeli hakuna Mungu mwingine kama wewe. Nĩ tondũ wa wega waku. Nĩtwagũcokeria ngatho. Nĩtwakwĩnyihĩria na nĩtwagũtĩĩa. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Ngatho ici nĩ ciaku gatũrũme ka ũthingu. Ngatho ici nĩ ciaku we ũtũũraga tene na tene. Tiga ona tũnyitĩte na guoko gwaku thũ citũ nĩ gũtũmeringĩra tũmeririe tũrĩ muoyo. No nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Tũkuonete Mwathani ũrĩ mwena witũ. Nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakwambararia. Jehova ũgĩtwarana na ithuĩ. Nĩtwagũcokeria ngatho. Jina lako liabudiwe. Jina lako litukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Iga ria tenema negehida rewe toma mai na thakame kuma baru-inĩ ciaku wehia wothe ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩa my
tunakuinua, tunasema hakuna Mungu kama wewe. Tunakiri ya kwamba wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ndiye Mungu na wewe ndiye mshindi wa kila jambo. Umetupigania vita, umetuokoa na umetubariki mfalme. Tukagushokeria ngatho rucini ruru rwega, tukagukwira ni wagireire Mwathani, tukagukwira wi mwihokeku na wi Ngai hamwe na ithuĩ. Rucini rwa umuthi tugomanite kirima-ini giki, tukenda gugushokeria ngatho, tukenda gugutia, tukenda kuga wi munene na wi mwihokeku na we niwe Ngai ugutura wi Ngai. Iguru na thi ona cingithira ugutura wi Ngai. Ciũmbe ciothe itũraga muoyo cirainamirĩra ikauga we wi Ngai. Mwathani, athuri arĩa 24 mainamĩrĩire mohete moko igũrũ makiuga we wi Ngai. Na ithuĩ nĩ twanyitanĩra nao rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkĩenda gũkwĩra wi Ngai. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha. Twĩna ngatho mbere-inĩ ciaku Mwathani. Nĩ ũrĩa wega Mwathani, nĩ ũrĩa ũtũranĩte hamwe na ithuĩ, nĩ ũrĩa ũgitĩrĩte ũmwe witũ Mwathani, nĩ ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na meciria maitũ Mwathani, ũgatũmenyerera kuma rĩrĩa twarĩ gũkũ Sunday. Mwathani, nĩ tuonete wĩhokeku waku Ngai. Gũtiagĩte maumĩte thĩ ĩno Mwathani, gũtiagĩte maonete mĩtino Mwathani, gũtiagĩte marwarĩte Mwathani, no ithuĩ nĩ ũtũmenyereire na nĩ ũtwĩkĩire maũndũ ma ũhotani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twiga wi mwega Mwathani, twiga wi mwihokeku Ngai, twiga gutire Ngai ũngĩ tawe. Amũkĩra ngumo na ũgoci, riri na gĩtĩo nĩ ciaku, naguo nene nĩ waku Mwathani, we ũtũũraga tene na tene Ngai. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũgitĩra, nĩ tondũ wa gũtwĩka wega Mwathani. Tũkwenda kũhera mehia mothe Ngai, twĩhĩtie tũgĩciria, tũgĩtarania na tũkĩona, ona tũgĩka Mwathani, we ũtheragia andũ aku. Twahoya ũtũtherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We ũtũmaga Mwathani kĩgongona kĩagĩrĩre. Twahoya ũtũtherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ ciaku, nĩgetha Mwathani rũgoco rwitũ rũgũkinyĩrĩre, nĩgetha Mwathani Ngai igongona tũkũruta rĩgũkinyĩrĩre Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩgetha ũtũigue Mwathani, na nĩgetha ũtũhonie mĩrimũ ya mehia Ngai, nĩgetha Mwathani ũtũhonie mĩrimũ ya mĩĩrĩ, nĩgetha Mwathani tũgũcokerie ngatho cigũkinyĩre wĩ kũu igũrũ Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twahera Mwathani, nĩ tumĩte nja ya wega waku, nĩ twarĩtie Mwathani, nĩ tũcukanĩte Mwathani, nĩ tũrumanĩte Mwathani, ona nĩ tũigĩrĩire andũ igenyo Mwathani. Ngai, nĩ twarĩtie mĩromo ĩno tũrakũgoca na nĩ yarĩtie maũndũ maingĩ, no nĩ tũkwenda gũkwĩra Ngai, we ũtheragia, ũtũtherie Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũgoka gũgũcokeria ngatho, tũgagũkwĩra Mwathani, nĩ tũkwenda ũtũnyite na guoko. Twananyitwo nĩ arata makanoga magatũrekia, twananyitwo nĩ arata tũkehia magatigana na ithuĩ, twananyitwo nĩ andũ aitũ Mwathani makauga tũrĩ agima Mwathani, ona twanyitwo nĩ aciari magatwĩra rĩu hau tũkinyĩte tũtingĩkũnyita rĩngĩ, no we watũnyita guoko Mwathani, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wanoga. We ndũnogagio nĩ ithuĩ Mwathani, we ndũhonagio nĩ ithuĩ Ngai. Tũnyite na guoko gwaku kũrĩ tha Mwathani. Mwathani, twananyita Ngai, twanarĩra cianda-inĩ cia arata aitũ makanoga Mwathani, twanarĩra cianda-inĩ cia andũ arĩa twĩtanĩtio nao makanoga, no we twarĩrĩra kĩanda-inĩ gĩaku Mwathani ndũnogaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa, nĩ tũkwenda kuga wĩ mwagĩrĩru, nĩ tondũ wa ũme witũ rĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe thayũ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe handũ ha gũka gũkũgoca, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũka nyũmba-inĩ yaku rĩrĩa kwĩna aingĩ Mwathani morĩire nja, no ithuĩ nĩ watwĩtĩkĩria gũka nyũmba yaku Mwathani. Tuge nĩ wega, tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũroneneha na ũrotĩĩka Mwathani. Nĩ kũrĩ marwarĩte gatagatĩ-inĩ kaitũ Mwathani, nĩ kũrĩ marenda gũkuona Mwathani nĩ tondũ wa ndwari Ngai, ona angĩ Mwathani makuĩte mĩrimũ ya ngoro, maraigua matingĩhota kũrekanĩra, maraigua matingĩhota gũka kanitha, maraigua matingĩhota gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩmahinyĩrĩirie ngoro ciao.
nä tå kwenda å tå honie nä tondå we nä ndagätarä å rä a wa ma thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai nä twagå cokeria ngatho na nä twagå tä a Mwathani. Tå rarä gä ikaro gä kä må thenya wa ira tå kä ingä ria ndungata ciaku wä ra-inä na rä u kå rä a matå ire wä ra-inä å wa ũtongoria na nä maraiguaga nä manogete na ngoro ciao nä nditå ona makaigua matingä hota kå rekera andå no nä tå kwenda Mwathani ngoro ciao cihonio nä we thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesu. Onake nä maraheirwo wä ra Mwathani no nä maraigua matingä hota gå tongoria andå fulani no nä maraigua matingä hota wä ra å yå nä må ritå no hĩndĩ Jehova Ngai tå rahoya ũhonie ngoro ciao thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tå kwenda gũgũtĩĩa we mũhonania we ũririkanagĩra ciama ũtũringĩre ciama Mwathani thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũhoera atongoria kanitha ũyũ arĩa Mwathani maraingĩririo wĩra Mwathani ũmeke wega no mahe hinya mwerũ no mateithie gũthiĩ na mbere no mateithie kwĩhokeka no mateithie Mwathani gũgũtungata ta wĩ Ngai thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩgetha Mwathani wĩra ũyũ maigue nĩ mũhũthũ nĩ tondũ we nĩ ũkũmanyita guoko na nĩ ũkũmatongoria na nĩ ũkũmarũĩrĩra thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩgetha mwaka ũgĩthira Mwathani maigue nĩ mekwenda gũthiĩ na mbere ona nĩ mekwenda gũtungata makĩria. Na ithuĩ tũratungatwo Mwathani na ithuĩ tũratongorio Ngai twahoya kwĩhokeka twahoya gũtuĩka thingu twahoya gũtirĩra ndungata ciaku twahoya Mwathani gũcihoera nĩgetha cigĩe na hinya mwerũ thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe atongoria mwaka ũyũ na mwaka ũyũ ũngĩ Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ Mwathani arogwĩtĩkĩra na kuoya mĩtwa mena wegendo Ngai thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tunakushukuru, tunakuinua kwa maana wewe ni mpenda wa vyote Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrahoera Mwathani ngoro iria citigĩtwo nĩ andũ ao Mwathani nĩ tondũ mena mahinda maritũ. Jehova Ngai we ũkikanagĩra hinya wĩkĩre andũ aya Mwathani matigĩtwo nĩ andũ ao kanitha ũyũ witũ ona angĩ matũtoĩ Mwathani ũmatongorie na ũmahe hinya thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩgetha mahotithie gũtorania thabarĩ ĩno ĩna ũritũ mũingĩ Mwathani nĩ tondũ we wĩ tha nyingĩ nĩ ũkũmaiguĩra tha na nĩ ũkũmahotanĩra rĩrĩa magwĩta ũkamaigua Mwathani na ũkaiyũragia ithenya rĩrĩa andũ arĩa mao matigwo Mwathani thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai nĩ kũrĩ mokĩte na ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩire nĩ tondũ wa kũmaringĩra ciama nĩ tondũ wa kũmahe mawĩra nĩ tondũ wa kũmahe mbeca nĩ tondũ wa kũmahe ciana nĩ kũrĩ mokĩte na ngatho nĩ kũmahotanĩra ndwari nditũ Mwathani onao nĩ twahoya ũciamũkĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũhoya kĩgongona gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ arĩa othe makũruta kĩo Mwathani ũrĩa ũratũtongoria ona ndungata ĩrĩa ĩratũhunjĩria Mwathani. Jehova Ngai mwaki wa Roho Mũtheru ũtuĩke wa kũharũrũka na nĩgetha tũkiuma nyũmba ĩno Mwathani tume tũkuonete tume tũrĩ ahonu ngoro tume tũrĩ ahonu mĩĩrĩ ona tume tũcanjamũkĩte Mwathani tuge nĩ tũkuonete nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩ mokĩte makuĩte maũndũ maritũ kũrĩ mokĩte marwarĩte Mwathani twahoya ũhonokio wa ũhotani waku Ngai no ũhonokio waku maigane thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria mwaki wa Roho Mũtheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani ũharũrũke na nĩgetha andũ aku makuone na nĩgetha andũ aku maigue mena hinya na nĩgetha andũ aku marathimwo thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkwenda kũririkana Mwathani na bũrũri witũ Mwathani wĩna maũndũ maingĩ ma ithurano Mwathani wĩna campaign Mwathani wĩna president wĩna atongoria Ngai. Tũhoya thayũ bũrũri witũ Mwathani tũhoya thayũ matũũra-inĩ maitũ Mwathani tũhoya thayũ kũrĩa guothe tũrĩthiaga na tũgĩcoka thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩgetha ũtũtongorie na nĩgetha ũtũhe thayũ. Tũkwenda kwaria hinya wa ũnene waku thĩ-inĩ wa family citũ Mwathani thĩ-inĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani ũrĩa kũrĩ na athuri na atumia Mwathani na ciana. Tũhoya thayũ na hinya ũnene waku ituĩke cia kũigana family ici Mwathani ciũnganĩte gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩgetha magĩe na ũhotani na nĩgetha family ciagĩa na thayũ nĩguo kanitha nĩ ũkũrũgama nĩ tondũ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũhoya ũtũtongorie tũhoya ũtũrathime tũhoya ũtwĩke maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tũhoya kũnyitwo guoko nĩwe wiki ĩno Mwathani rĩu na gũthiĩ na mbere Ngai maũndũ mothe tũgwĩka activity ciothe ikũhĩtũka wiki ĩno Mwathani tũhoya Mwathani ũtũnyite na guoko
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ watũnyita na guoko Mwathani, we ndũrĩtũrekia. No twanyitwo nĩ arata Mwathani no marĩnoga, twanyitwo nĩ andũ aitũ no marĩnoga, no we watũnyita na guoko ndũrĩnoga. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũhana twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o tũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũrĩa mũthaici ũgũtũigana na ũtũhe mĩhiũ maitũ, tũrĩa ithuĩ tũgereire mũtũheagia, tũrĩa magerio-inĩ, no tũnĩkĩo tũhonokagia ũũru-inĩ. Ũthamaki nĩ waku, wone hinya, wona kũgocwo tene na tene. Bwana asifiwe. Nĩ hĩndĩ nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Ngai na ũndũ ũcio wa kũmũinĩra, na kĩpindi kĩu tũkwambĩrĩrio nĩ andũ a evangelism team. Makĩrĩkia ũguo Mwangaca nao makorwo meharĩirie, tũrĩkĩrĩrio nĩ kwaya. Yathelu makaigera yathelu makaigera Ngai nĩ kwenda ngakorwo rĩrĩa theru makaigĩra magĩkĩrwo rũbĩmĩtwe magĩkĩrwo rũbĩmĩtwe Ngai nĩ kwenda ngakorwo magĩkĩrwo rũbĩmĩtwe. rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito gũturagia ndu ngeta na igũrũ tito gũturagia ndu ngathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito gũturagia ndu ngeta na igũrũ tito gũturagia ndu ngathaitha Ngai ndakenirio nĩ mũthurio rĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria nĩtwagĩrwo nĩwe Mesia ndakenirio nĩ mũthurio rĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria nĩtwagĩrwo nĩwe Mesia nyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito gũturagia ndu ngeta na igũrũ tito gũturagia ndu ngathaitha Ngai Jabure marĩ na Jane nĩmongereire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio ũmwe wa gũkagĩrĩra wĩra Jabure marĩ na Jane nĩmongereire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio n'ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra mara wanahotanĩra nĩcinyonetie tũtũgũturagia ndu ngathaitha Ngai na mĩrimũ
Nĩinyonetie titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai ngero nyingĩ wanakĩria nĩcinyonetie titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakendire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Praise God. Hallelujah. Otuge ntukenete muno tuthiite wega andu a Ngai ni kuhoreru na ni ma roho wa Ngai ari hamwe na ithuĩ koni mũno ũrĩa Kamau agoca natongoria gĩthomo nĩ ũkũmenya Kamau nĩ muohore nĩ muohore ona gĩkeno kĩu gĩa Kamau kĩrauma na ngoro tondũ wa kuohorwo otherwise tunashukuru Mungu tondũ Ngai atukĩte maũndũ mega na tũgitĩire na njĩra nene na gũtũhe kanya ga kũmũgoca na gũka nyũmba-inĩ yake kũmwĩra nĩ wega tũrĩ haha kana ndĩraria handũ-inĩ ha Elder Karanja nĩwe patron wa gĩkundi gĩkĩ kĩa evangelism nĩ tondũ nĩ arie ũhoro wa our sister ũrĩa wĩna launching Sunday na niĩ ngauga tondũ arĩ haha rĩ na kugĩte njari handũ hake rĩ na arĩ ho rĩ niĩ ngona arie owe mwarĩ aria arĩ we tondũ wĩho eterera tiga kũmaka ihinda rĩaku rĩakinya ũrathimwo eterera tiga kũmaka ihinda rĩaku rĩakinya ũrathimwo. Mwathani agocwo ũngĩkorwo nĩ ũranyona njĩka ũũ Mwathani agocwo njĩtagwo Emily mũmbi wa Maina na rũcinĩ rwega nĩ honokete na ngacokeria Mwathani ngatho nĩ gũkorwo last year na mwaka ũyũ nĩ aingĩ mathiĩte no niĩ nĩ anjigĩte moyo. Mwathani agocwo niĩ nĩ ndĩna launching mũthenya wa Sunday na nĩ ndĩramwĩhoya mũgoka mũnyitĩrĩre tũgatigwo thaa 8 nginya harĩa Mwathani akenda tũkinyie na nĩgetha tũrugũrie nyĩmbo ciakwa rũmwe rũu na ingĩ nyingĩ. Bwana atawabariki. Amen. Amen. Asante. District ya Mwangaza haraka haraka, muda umeenda. Kama uchukua microphone Frank. Tafuta ingine Esther, microphone ingine moja. Watu wa Mwangaza, tufanye haraka haraka. Studio tuwekagie hiyo wimbo. Studio tunakugoja. Wacha wafike wakuje wote. Ibondole ko agogo twelia ashandoge twelia ni mundu kuona ciana gwage lamaka akwagatiga oithamaka umatima mewe moko-inĩ maku na ũrĩa ũngĩendagithĩ to wĩke gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkania nĩatĩ ũtangĩka we Mwathani marakara maku nĩ makwĩhũgwo nacio tha ciaku nĩ cia kwĩhũgwo marakara maku nĩ makwĩhũgwo nacio tha ciaku nĩ cia kwĩhũgwo nĩatĩ ũtangĩka we Mwathani marakara maku nĩ makwĩhũgwo nacio tha ciaku nĩ cia kwĩhũgwo marakara
maku nĩ makwĩhũgwo, nacio tha ciaku nĩ cia kwĩhũgwo. Wĩ watha nyingĩ ũroraga mũndũ agĩthugunda gwĩka ũũru, na wĩna ũhoti wa kũmũkana na kũmũkania ndwĩke ũguo. Ũkamũreka ekage ũũru, nowe mwĩrage nĩ mũũgĩ mũno, na no tũĩ ũrĩa ũngĩka nake. Nĩatĩa ũtangĩka, nĩatĩa ũtangĩka we Mwathani. Marakara maku nĩ makwĩhũgwo, nacio tha ciaku nĩ cia kwĩhũgwo. Marakara maku nĩ makwĩhũgwo, nacio tha ciaku nĩ cia kwĩhũgwo. Marakara maku nĩ makwĩhũgwo, waninire ndino na mwaki, na arĩa marĩ kuo marĩ andũ ta ithuĩ, hihi meĩraga nĩ andũ a bata. Ũkĩmanina na ndĩricũkwo, ũkĩhonokia nyũmba ya Loti, ũkĩmonia ũthiũ ona ciaku. Nĩatĩa ũtangĩka, nĩatĩa ũtangĩka we Mwathani. Marakara maku nĩ makwĩhũgwo, nacio tha ciaku nĩ cia kwĩhũgwo. Marakara maku nĩ makwĩhũgwo, nacio tha ciaku nĩ cia kwĩhũgwo. Aya nĩ andũ aku, nĩ rĩũmba rĩaku, na ũrĩa ũngĩenda no wĩke nao. No nĩ ũrekaga o mũndũ etuĩre o ũrĩa angĩenda mũtũranie. Agũkũmena ũkamareka tu matũre, agũkwĩhoka nawe ũkamenda, ũkamonia ũthiũ tha ciaku. Nĩatĩa ũtangĩka, nĩatĩa ũtangĩka we Mwathani. Marakara maku nĩ makwĩhũgwo, nacio tha ciaku nĩ cia kwĩhũgwo. Marakara maku nĩ makwĩhũgwo, nacio tha ciaku nĩ cia kwĩhũgwo. Nĩatĩa ũtangĩka, nĩatĩa ũtangĩka we Mwathani. Marakara maku nĩ makwĩhũgwo, nacio tha ciaku nĩ cia kwĩhũgwo. Marakara maku nĩ makwĩhũgwo, nacio tha ciaku nĩ cia kwĩhũgwo. Bwana asifiwe. Asante sana. Arutani aya moime harĩa nja tafadhali kwĩ ciana, Lydia, Esther, Amos, Terry na Sarah. Kwaya.
asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũgoca Mwathani na rwĩmbo rwa kwaya. Na ibuku rĩa Ngai riugaga tukĩingĩra nyũmba ya Mwathani tuingĩre tucemete niguo tuigue mũgambo wake. Bwana asifiwe. Mbarikiwe mkisikiza. Studio. Thank you nĩ tondũ wa ũini ũcio mahũrĩra irũhĩ andũ othe. Thank you Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa kũinĩra Ngai, nĩ tondũ twakinya matu-inĩ hatirĩ na ũndũ ũngĩ tũgakorwo tũgĩka tiga kũina na kũgoca Ngai. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana. Bwana asifiwe. Rugamai nigetha tuhoere ciana. Kai tuhoe. Ngai mwega na muiguatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tukwenda gũgũcokeria ngatho we mũheani wa indo ciothe njega, tondũ nĩwe ũtũhete ciana thĩinĩ wa family citũ, kanitha-inĩ ona bũrũri-inĩ. Na thengio Mwathani Ngai nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũheana ciana,
nĩ wonete arĩ wega ũhe aciari a ciana iria Ngai ũtũhete nĩgetha makũrerere. Tũgũcokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa ũmahete hinya ona magathiĩ magĩkũraga wega magĩkwendaga Ngai ona makĩendagwo nĩwe ona andũ. Na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa marathiĩ makĩrutagwo njĩra ciaku ona ũhoro wa gũkwenda, na nĩ tũĩ atĩ ona makũra matikoima thĩinĩ wa njĩra ciaku Ngai, megũtũũra thĩinĩ wa nyũmba yaku matukũ mothe ma muoyo wao. Twamahoera kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkanaga arĩa marĩ na ng'aragu, angĩ matirĩ na nguo, ona angĩ matirĩ gwa gũikara, arĩa matũũraga thĩinĩ wa streets-inĩ Mwathani, othe twamahoya makinyĩrie wega waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Mwathani Ngai nĩ tondũ wa aciari ao tũkũmaneana moko-inĩ maku hamwe na arĩa mamaroraga, nĩgetha maheage wendo na gĩkeno makĩrera ciana ici Ngai. Na rĩrĩa moimagara magĩthiĩ kũmethera indo cia gwĩteithia, twakũhoya matikanainũke makĩrĩraga, matũre makumagia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ we Ngai mũheani nĩ ũrĩ maheaga. Nĩ wega Mwathani tondũ wa arutani aitũ gũkũ kanitha-inĩ ona cukuru-inĩ arĩa meheanaga, kuona atĩ ciana ici nĩ ciarutĩka wega. Twamahoera kĩrathimo Mwathani ũkĩmahe wendo na kwĩruta nĩgetha marutage wĩra ũyũ marĩ na gĩkeno. Nĩ tũkwenda gũkũũma na kũruma roho wothe ũrĩa ũkĩrĩire ciana citũ nini na arĩa nene, arĩa marĩ thĩinĩ wa high school na angĩ thĩinĩ wa colleges, tondũ Shaitani nĩ arĩ na mũbango wa gũthatia wĩra ũrĩa mwega ũrarutwo nĩ arutani ona aciari aitũ Ngai. Na nĩ tũkwenda gũkanja mĩbango yothe ya ngoma igũrũ rĩa ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaruma roho wa ũremi, roho Mwathani Ngai wa drugs and substance abuse, twaruma roho ũrĩa wothe ũkĩrĩire ciana citũ, na twoimbũra atĩ ciana citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na atĩ nĩ megũthoma na magatuĩka andũ a bata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ona mahe famĩlĩ na mehokerwo wĩra wa nyũmba yaku Ngai ona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Twagũtĩa na twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũkũmeka wega na ũtũũranie hamwe nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Nĩ wega mũcungaji, na mo mahinda-inĩ maya nĩmo tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa mekuo. Mwathani agocwo, kanitha Mwathani agocwo. Kũringana na nyĩmbo iria twainĩrwo ũmũthĩ, twerwa twĩũge marakara ma Ngai na ciotha ciake nĩ cia kwĩoka, nayo kwaya yatwĩra twĩ hekarũ ya Mwathani. Bwana asifiwe. Tafakari hayo. Ndĩ mwega, rũcinĩ rwega, Kristo nĩ Mwathani na nĩ ahonoketie. On behalf ya chairman witũ na elders ya kanitha ũyũ, nĩ nguoya kamweke gaka kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkire mũthenya wa ũmũthĩ, na ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ mũthenya waku wa mbere gũka ũmũthĩ, ndĩrahoya ũrũgame. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi leo, naomba usimame tukukaribishe. Tuwe na ageni ũmũthĩ? Ndio, tuko na mgeni, tuko na wageni. Kwaya mtupatie ile wimbo nĩ twendete ageni. Nĩ rwega, nĩ rũingĩraga wega. Pale juu tuko na wageni wengi. Asanteni sana wageni wetu, mkae chini. Kama mtaendelea kusoma pamoja nasi, tukimaliza hii banda tutaenda pale nyuma na tutaweza kuona wazee wa kanisa, na kama mtaenda makwenu muende na salamu
za wana Sosiani. Kama uko hapa na hujawahi ona wazee wa kanisa, tuko na pastoral session ambao itakuwa tarehe 4. Kuna watu wengi wamekuwa wakirukwa, kwa hivyo pastoral session itakuwa tarehe 4. Kwa hivyo hii Sunday na next Sunday ni vyema uwe umeona wazee wa kanisa ndio uweze kuwa included katika ile pastoral session itakuwa ya kufunga huu mwaka. Pia wale wote wamekuwa katika catechism classes na wale pia wanangojea waendelee kujitayarisha kwa ajili ya hiyo Saturday ya tarehe 4. Maombi ya Mitama District ni kama ifuatavyo: Greenfield, Kanisani, Central, Tumaini, Komorox, Bahati, Muthaiga na Upendo. Nitarudia tena: Greenfield, Kanisani, Central, Tumaini, Komorox, Bahati, Muthaiga na Upendo. District ya Komorox wanaombwa watakuwa wanakutananga pale juu, ile room iko pale juu, lakini sio kwa wanalika. So kuanzia leo Komorox mtakuwa mnakutana pale juu, na leo pia mtakutana pale juu. Mwangaza District pia mnajulizwa mko na mkutano leo na kuko na lunch. Kwa hivyo wote tukimaliza ibada tutakutana katika ukumbi wa wanalika. Hii ni pamoja na watoto wetu, tutakuwa pale as family. Women's Guild wanajulishwa pia next Sunday ambao itakuwa tarehe 28 watakuwa na mkutano wao wa mwaka, na pia watakuwa na handing over ile siku. Women's Guild mtakuwa na mkutano wenu wa AGM next Sunday, na pia mtakuwa na handing over ile siku. Tuko na welfare, church welfare kwa ajili ya wale wamefiwa. Ya kwanza ama pili ambazo zinaendelea ni ile ya Safana. Tunashikilia Monica ambaye alipoteza baba yake, na pia tunashikilia Mary Kamau wa district ya Tumaini ambaye alipoteza mama yake. Kama vile tumejulishwa katika mitaa yetu, deadline ni kesho saa 11. Mashishi ya Mary Kamau mama ya Mary Kamau wa Tumaini ni ya Tuesday. Kwa hivyo tafadhali tunaombwa kesho saa 11 tuweze kumalizana, ndio naye tuweze kumshikilia kama vile tunavyofanya. Pia tunajulishwa mashishi ya Mother in Love wa Elder Gladys itakuwa Tuesday pale na Lumolo. Kama ungetaka kushikilia elder, utaona deacons wa Alisi na watakuelekeza. Wale wangependa kushikilia pia Mele Kamau wa Tumaini, wakiona deacons wa Tumaini na ule anatuongoza pia ni deacon pale, atakuelekeza vilivyo. Pia kanisa tunajulishwa Bethi Karanja ambaye ni deacon wa Thawabu alipoteza baba yake, na mashishi itakuwa Thursday. Kwa hivyo tukimaliza kesho, hata kabla hatujatumiwa message kutoka kwa mitaa, tukimaliza kesho tunaanza ya kushikilia Bethi Karanja. Junaye tutakuwa na siku ya Tuesday na Wednesday. Kwa hivyo Wednesday by saa 11 naye pia tuwe tumemsort out ndio aweze kupumshisha baba yake vyema. Pia wale wote wangetaka kumpeleka mashishi ile siku, wakiona deacons wa district ya Wadhawabu wataambiwa vile watajipanga. Dhawabu district wanaombwa na elder wao Jogona wakutane kidogo pale Musa Kiosk tukimaliza ibada hii. Watoto wote wazazi tunaombwa
tukiingia kwa kanisa, wale watoto wanaweza kaa na kusoma, tuachilie wawe wanaenda katika darasa zetu. Na ni vyema wazazi, ukiwa na mtoto hapa hatashika kitu, so ni vyema umpeane kule, ule mtoto anaweza mpeane kule kwa darasa aweze kufundishwa na walimu wetu. Na kama utasikia kukaa na mtoto wako hapa, hatukatai, lakini asisumbue watu. Bwana asifiwe wazazi. Asisumbue watu na asiachiliwe huko nje. Juu nje tumeambia JB, mtoto akikwambia alichapwa, jua alikuwa huko nje anaharibu gari za watu. So wazazi, please, na waomba tuachilie watoto wetu waende kwa darasa, walimu wako tayari wawafundishe. Na tena tuko na uji tunapea watoto free. Wale wanapea watoto katika kanisa wajue ya kwamba katika kanisa ambao imeteuliwa, maji peke yake ndio tunaruhusiwa kukunywa. Tuko na viumba pale nyuma ama pale nje. Uko na mtoto mdogo na unataka kumpea kitu ama maziwa, tumia zile nyumba ziko pale nyuma ama pale nje, ndio tuweze kuenda vizuri na utaratibu ule unatakikana. Mchungaji ambaye alikuwa huku, Reverend David Jogona Muthoi, anatualika katika induction yake pale Kajiado Presbytery katika Mbaraka Parish, ambayo itakuwa kanisa la Macedonia tarehe 5 mwezi wa Disemba. Hii next Sunday tutaambiwa vile tutajipanga na wale watu, na ni zile namba zinaruhusiwa, so mengi ya hiyo tutaambiwa next Sunday. Familia ya Mr. and Mrs. Githiri kutoka Greenfield wameturudishia shukrani kwa vile tuliwashikilia na mali yetu na tukaomba nao wakati walipoteza baba yao. P.C.E.A Society Church Groups and Committee Patronage year 2021-2022. Hawa ndio watakuwa patron wa grupu zetu hapa Sosiani. PCMF Elder Chalago, Women's Guild Elder Jane, Church School Elder Joe, Boys and Girls Brigade Elder Kimani, Health Board Elder Margaret, JPLC Elder Dorcas, Choir Elder Samson, Evangelism Elder Karaja, Youth Elder Moses, BSR Elder Gladys, Christian Education Elder Mutonga, School, sio church school, Elder Jogona, then Development Elder Grace. Tuko na tangazo la harusi na nitaomba Virginia Nyabula akuje. Virginia kuja, pia Peter Masharia. Peter, naomba ukuje. Juu ndio tangazo la mwisho la harusi yao, ni vyema tuwaone na tuwajue ninapoendelea kutangaza hii harusi. Huyo ndiye Peter, huyu ndiye Virginia. Virginia ni wa huku, tunamjua vyema, na wacha kwanza nisome vile imeandikwa. Tangazo la kufunga ndoa section 4. Tunawatangazia kwamba Bwana Peter Masharia Kiago, mshiriki wa kanisa la Christian Outreach, parokia ya Christian Outreach, na ambaye anaishi Murang'a, ana kusudi la kufunga ndoa na binti Virginia Nyambura Ndongo, mshiriki wa kanisa la P.C.E.A Sosiani, parokia Sosiani, na ambaye anaishi Umoja tu. Kama kuna mtu yoyote ambaye angelikuwa na kisuizi ama habari kuhusu kisuizi cha ndoa hii, apaswa aseme wasi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kisuizi, hawa wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 27 mwezi huu
mwaka huu saa 5 kamili katika kanisa la P.C.E.A Sosiani Church. Hii ni tangazo la mwisho tarehe 21 mwezi wa 11 ambalo limetangazwa na Erodajue na amesaini. Mungu na wabariki hao ambao wanatarajia kuungana katika ndoa hiyo takatifu kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mimi mchungaji wenu pamoja nanyi Reverend Albert Gikonyo. Kupitia Virginia na Peter wanawaalika wote Jumamosi hii inakuja saa 5 hapa na afternoon tukule mchele. Jupiter ndiye atapata bibi, sisi tutaenda nyumbani na nini? Na mchele. Bwana asifiwe. Na pia wanaomba ya kwamba muendelee kuwashikilia wale hawanja maliza pledge yao. Tuko na leo, tuendelee kutuma ndio waweze kukamilisha mipango yao yote. Virginia, si usalimie watu. Ngai nĩ okaga na Ngai nĩ okete. Bwana Peter, tusalimie. Thank you so much. Mbarikiwe na Bwana. Kaeni chini. Tangazo la kufunga ndoa section 4. Nimewaambia Mungu amekuja. Tunawatangazia kwamba Bwana James Nyaga Kinyajui ambaye amekaa pale. Nyaga, si usimame. Good. Mshiriki wa kanisa la Sosiani, parokia ya Sosiani, na ambaye anaishi Kayole, ana kusudi la kufunga ndoa na binti Ana Wajiko Jogu, mshiriki wa kanisa la Liberation Miracle, parokia ya Nairobi, na ambaye anaishi Soweto. Kama kuna mtu yeyote ambaye angelikuwa na kisuizi ama habari kuhusu kisuizi cha ndoa hii, apaswa aseme wasi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumapili tarehe 12 mwezi wa Disemba mwaka huu saa 5 kamili katika kanisa la P.C.E.A Sosiani Church. Tangazo la kwanza leo tarehe 21 mwezi huu wa 11 mwaka huu. Mungu na wabariki hao ambao wanatarajia kuungana katika ndoa iliyo takatifu kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mimi mchungaji wenu pamoja nanyi Reverend Albert Gikonyo. Bwana asifiwe. Tunajua Nyaga, Bwana asifiwe, na najua wakati wa sandaka chairman atakuwa na ombi ambalo atakuwa naomba. Ni vyema tunaelewa Nyaga, si ndio? Na tunamjua, kuna mtu ajui Nyaga. Kama watoto wa Sunday school wote wanangojea hiyo siku, na wewe mzazi utaigojea namna gani? Bwana asifiwe. So hiyo siku tutakuja mapema. Juu kwanza najua church school watajaa yote. Bwana asifiwe. Na brigade. Juu Nyaga amekuwa mwalimu wao na wanangojea hiyo siku. Tunahitaji mchele mingi, tunahitaji mambo mengi, na unasikia sasa tutakuwa watoto wengi. Najua chairman ataongea wakati huo kifaa ndio tuweze kushikilia Nyaga. Nikimalizia, tuko na pembel kama vile tumekuwa tukitangaza na tukisema kila siku kutoka Monday mpaka Saturday ni siku ya kutoa sandaka. Our pembel 1415-183 1415-183, na ni vyema watu washike hii pembel wakati wowote. Kesho ikifika jioni kuliga na gothokoma wako 4015-183 4015-183 kuliga na gothokoma wako, pandale ya kungojea Sunday urudi useme Mungu ataelewa ama God will understand. Ni vyema tu kesho umalizane na Mungu. Bwana asifiwe. Tuesday malizana na Mungu, Wednesday malizana na Mungu,
Ukituma tu kwa hiyo paybill, andika jina lako moja, alafu district yako, ama namba ama membership number na district yako, na hiyo fedha itafika. Tukifika Sunday tutaweza kuwa tunajua wale wametoa. Inaendelea vizuri sana. Members, we encourage you. Ni vyema wacha kungojea Sunday. Sunday turendo gukaga tukagoca uguo twagoca tukainira Ngai ni tondu wa wega wake. Angikorwo Ngai ni araturutire kuria turi andu aitu, rekei tumwe indo citu. Na ndiramenya message yo muthi no igutwira uguo. Ngai wa moya murathime na mwike wega. Thank you Elder, ni undu wa matangatho macio ni maitu na ni matukonie. Ihinda riri tukuigua tugithomerwo ithoma ritu ria mbere irumirire na riu ria keri. Ria mbere turathomerwo ni Edward Buru. Bwana asifiwe. Ithoma ritu ria mbere tukurona ibuku ria Joshua murango wa 24 kwambiriria hau 1 na 15. Joshua chapter 24 verse 1 up to 15. Joshua 24 kuanzia hapo mwanzo mpaka 15. Kama mmeona tunaweza anza pamoja. Nake Joshua agicokaniriria mihiga yothe ya Israeli o kuu Shekemu, agigita athuri a Israeli, ona nene ao, ona aciri ao, ona nyabara ao, nao magigithie makirugama hau mbere ya Ngai. Nake Joshua agikira andu acio othe atiri, Jehova Ngai wa Israeli oiga uu, tene ri maithe manyu a Tera ithe wa Ibrahimu na Nahoru matuire murimo uria ungi wa rũĩ rwa Farati, nao matungatagira ngai ingi. Nie na nie ngiruta ithe wanyu Ibrahimu murimo ucio wa rũĩ rwa Farati, ngimucangia bũrũri wothe wa Kanani, na ngĩingĩhia rũciaro rwake nĩ ũndũ wa kũmũhe Isaka. Nake Isaka ngĩkĩmũhe Jakubu na Esau, nake Esau ngĩmũhe kĩrĩma gĩa Seiru egwatĩre gĩtuĩke gĩake. Nao Jakubu hamwe na ciana ciake magĩtherera magĩkinya Misiri. Ngĩcoka ngĩrekia Musa na Haruni, ngĩhũra Misiri na mĩrimũ o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ndekire thĩinĩ wao. Na thutha wa ũguo inyuĩ na inyuĩ ngĩmũruta kuo. Ngĩkĩruta maithe manyu kũu Misiri, na inyuĩ mũgĩkinyia iria-inĩ, nao a Misiri makĩrũmĩrĩra maithe manyu na ihenya mena ngari cia ita, ona andũ mahaicĩte mbarathi o nginya iria itune. Na hĩndĩ ĩrĩa makaire Jehova agĩgĩkĩra nduma gatagatĩ-inĩ kanyu na Misiri, agĩtũma iria rĩu rĩmakorerere, akĩmathika narĩo. Namo maithe manyu makĩyonera ũrĩa ndekire kũu Misiri, na magĩgĩtũũra kũu werũ-inĩ matukũ maingĩ. Ngĩkĩmũtwara ngĩmũkinyia bũrũri wa Amori, o acio matũire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani, nao magĩkĩhũrana na inyuĩ, na niĩ ngĩmarekereria, ngĩmaneana moko-inĩ manyu, na inyuĩ mũgĩkĩgwatĩra bũrũri wao ũgĩtuĩka wanyu, na ngĩkĩmanina biũ nĩguo mamweherere. 9. Ningĩ hĩndĩ o ĩyo Baraki mũrũ wa Ziporu mũthamaki wa Moabi akĩarahũka akĩhũrana na Isiraeli, na akĩrekania agĩĩta Balamu mũrũ wa Beori oke amũrume inyuĩ. No rĩrĩ ndigana kũigua Balamu,
na tondu ucio agikiriria kumurathima. Uguo niguo ndakimuhonokirie ngimuruta moko-ini make, na inyue mugikiringa Jorodani mugikinya Jeriko. Nao andu a Jeriko makihurana na inyue, na nio Aamori na Aperizi na Akanani na Ahiti na Agirigashi na Ahivi na Ajebusi, na niĩ ngimarekereria ngimaneana moko-ini manyu. Ngikirekia magi me Bora mbere yanyu, magĩkĩingata athamaki acio erĩ a Aamori makimweherera. Ti rũhiũ rwaku rwa njora kana ũta waku ciekire ũndũ ũcio. Ngĩkĩmũhe bũrũri mũtanogeire, mũkĩũrutĩra wĩra ona matũũra mũteyakĩire, na nĩkuo mũtũire. Ona ningĩ-rĩ, mũtũire mũrĩaga maciaro ma mĩgũnda ya mĩthabibũ ona mĩtamaiyũ ĩrĩa mũtahandire. Tondũ ũcio rĩu wĩtigĩrei Jehova, nĩ mũtungatagĩre mũtarĩ na ũhinga, nĩ mũiguĩte na maoma, na mweherie ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati ona Misiri, mũtigane nacio mũtungatagĩre o Jehova. 15 nĩho mũico. Na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũũru gũtungatĩra Jehova, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũgũtungatĩra. Mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati, kana nĩ ngai cia Amori arĩa mũtũũranĩtie nao bũrũri wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova. Mwathani arathime ciugo ciake, na rĩĩtwa rĩake rĩa mũrũ na rĩgocagwo. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Thoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 14 twambĩrĩirie 15 tũkinyie 24. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Njikwa Mbuthia na nĩ honokete kĩroko kĩega. Luka 14 twambĩrĩirie 15 tũkinyie 24. Rekei tũthome. Na rĩrĩa mũndũ ũmwe wa arĩa maikaranie nake irio-inĩ aiguire maũndũ macio, akĩmwĩra atĩrĩ, ũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũkarĩa irio ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nowe Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũmwe nĩ arugire iruga inene rĩa hwaĩ-inĩ, agĩĩta andũ aingĩ. Nacio irio ciahĩa, agĩtũma ngombo yake ĩthiĩ ĩkere arĩa metĩtwo atĩrĩ, ũkai, nĩ ũndũ irio nĩ hĩu. Nao othe ota marĩkanĩire, marĩkia makĩrika kwĩgwatia. Ũrĩa wa mbere akiuga atĩrĩ, nĩ ngũrĩte gĩthaka na no mũhaka thiĩ ngakĩrore, nĩ ndagũthaitha ndekera. Na ũngĩ akiuga atĩrĩ, nĩ ngũrĩte ndegwa 10 na nĩ ngũthiĩ gũcigeria, nĩ ndagũthaitha ndekera. Na ũngĩ akiuga atĩrĩ, nĩ hikanĩtie na nĩ ũndũ ũcio ndihota gũka. Nayo ngombo ĩyo ĩgĩcoka ĩkĩmenyithia mwathani wayo maũndũ macio. Hĩndĩ ĩyo mwene nyũmba akĩrakara, akĩra ngombo yake atĩrĩ, tauma narua ũthiĩ njĩra-inĩ cia itũũra iria njariĩ ona iria njeke, ũkarehe ngĩa na cionje na atumumu ona ithua moke nao gũkũ. Nayo ngombo ĩyo ĩgĩcoka ĩkiuga atĩrĩ, mwathani ũrĩa ugire nĩ wĩkirwo na no hatigaire handũ. Nake mwathani akĩra ngombo ĩyo atĩrĩ, uma ũthiĩ ing'aratũ-inĩ na ndere-inĩ cia mĩgũnda, ũringĩrĩrie andũ matonye haha, nĩgetha nyũmba yakwa ĩiyũrwo. Nĩ gũkorwo ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ acio metĩtwo mbere gũtirĩ mũndũ wao ũngĩcama iruga rĩakwa. Ngai arathime ciugo ciake narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo. Amen. Bwana asifiwe. Ni wega muno ni tondu wa mathoma macio merĩ, na nĩ mwathoma wega. Ngai amũrathime. Tũyũkĩre tũine rwĩmbo nĩgetha tũgĩte mũhunjia. Andũ mokĩre tũine rwĩmbo rũu.
twakugatha Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũyũ nĩgetha tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe, na tondũ twamũgata wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, twakũhoya warie na ithuĩ ciana ciaku nĩ tũthikĩrĩirie nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mũhonokia witũ, amen. Thank you, Mwathani agocwo. Haleluya. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Nyambura wa Njũgũna Miriam, na nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia ũrĩa ũhete kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩrirĩirie gũtũrania nake ndarĩkia gũtoria. Ndungataga parish ya Kaharate, presbytery ya Mũrang'a, kũrĩa gwa Kamau, ndungataga na Kamau egũkũ kana nĩ athire Kamau ũcio na mũtumia wake, ekuo mũtumia ũmũthĩ kana nĩ tondũ nĩ twakĩrĩ gũkũ kũu, na nĩ ndĩragoca Mwathani nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ, ona mũtungatĩri wa parish ĩno Reverend Albert, the chairman, Elder Gojiri na elders othe, ona inyuĩ members na leadership yothe ya kanitha ũyũ tondũ wa kũhe mweke nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai. Tũtigĩtie ndagĩka 12 nĩ ndagĩka 12 kenda nĩgetha tũkorwo tũkiuma, na nĩ tũgũcũthĩrĩria ciugo icio ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua rĩrwo njarie on commitment, na rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda gwĩciria na njĩra ndaya kana nguhĩ maũndũ maigana ũna igũrũ rĩa commitment, na rĩrĩa Mwathani atwĩtaga thĩinĩ wa wĩra wake atwĩtaga nĩgetha tũtungate hamwe nake, ti tũrute wĩra wake, nĩ tũrute wĩra hamwe nake. Nake Joshua akĩgomithania ciana cia Isiraeli, akĩmatwarithia rũgendo rũraihu rũrĩa itegũtarĩria, ũrĩa matũraga kũrĩa Misiri, na ũrĩa matũraga kũu maithe mao mahoyaga ngai ingĩ, matungatagĩra ngai nyeni, matungatagĩra ngai cia mĩhianano, akĩmaririkania ũrĩa Ngai arahũrire Ibrahimu na akĩmũrathima, agĩcoka agĩthiĩ akĩmuonia bũrũri ũrĩa amwĩrire nĩ ekũmũrathima. Maũndũ macio mothe me thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua, na ũrĩa moimire kũrĩa Misiri, Ngai akĩmarehera werũ-inĩ, akĩmaheaga ũhotani, ona rĩrĩa thũ ciao cia Misiri ciamoimĩte thutha, na Ngai akĩmang'aũranĩria kũrĩa iria-inĩ na akĩmahotanĩra kũrĩ thũ ciao. Marĩ werũ-inĩ marĩ na mathĩna maingĩ, na Ngai agĩtuĩka ũteithio wao. Marĩ o kũu nĩ mahũranaga na thũ ciao, na nĩ twaririkanio ũrĩa marũaga na mũthamaki wa Moabi, na Ngai akĩhũrana na mũthamaki ũcio na andũ a kũu na akĩmatoranĩria. Ũrĩa Baraki mũthamaki erire Baramu arume andũ acio, no ningĩ handũ ha kũmaruma agĩtuĩka wa kũmarathima. Thĩinĩ wa verse ya 13 Ngai akĩra Joshua akĩririkania andũ aya atĩ Ngai nĩ amaheire bũrũri matanogeire, ona akĩmahe matũũra matakĩte o ene nĩgetha matũũre kuo, na Ngai akĩmahe irio cia kũrĩa. Ũguo nĩkuo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ na mũtũire mũrĩaga maciaro ma mĩgũnda ya mĩthabibũ ona ya mĩtamaiyũ ĩrĩa mũtahandire. Koguo Joshua akĩririkania andũ aya atĩ nĩ wega metigĩre Jehova, mamũtungatĩre, na kũngĩkorwo nĩ mekũigua ũguo ũrĩa ũritũ-rĩ, matungatĩre ngai iria ciatungatagwo nĩ maithe mao-rĩ, mage kweheria ngai icio-rĩ na macithũre, mage gũcitungatĩra-rĩ, we Joshua akiuga atĩ we na nyũmba yake nĩ marĩtungatagĩra Ngai. And this was total commitment, kwĩruta we mwene na nyũmba yake, akiumbũra o nĩ marĩtungatagĩra Ngai. Kwenda kwaria maũndũ maigana ũna igũrũ rĩa commitment, na ngwaria ũhoro wa S5. Njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũtungatagĩra arĩa tũtungatagĩra, rĩrĩa twĩkomĩtaga, twĩheanaga, twĩrutaga ithuĩ kũrĩ arĩa twendete, twĩrutaga kũrĩ arĩa matũhikĩtie na magatũhikia, rĩrĩa twĩrutaga thĩinĩ wa mawĩra maitũ, twĩrutaga
tũngĩneana nĩ tondũ wa kwenda mawĩra maitũ, nĩ tondũ wa kwenda andũ aitũ, na tũtingĩhota ithuĩ gũtuĩka committed kũrĩ kĩndũ tũtendete na kĩndũ tũtoĩ. Joshua endaga kũririkania andũ aya agomanirie a Isiraeli na andũ acio angĩ othe magwetetwo thĩinĩ wa vasi ya mbere, kũmaririkania atĩ rĩrĩa marĩ Misiri nĩ kũrĩ Ngai mahoyaga, Ngai icio no rĩu nĩ mamenyete Ngai ũrĩa wa ma, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, Ngai ũcio wamarutĩte bũrũri wa Misiri na akamekĩra maũndũ manene, na koguo akĩmaririkania ũhoro wa gũtungata, service, matungate Ngai ũyũ wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, ũyũ waingĩhĩtie Ibrahimu rĩrĩa tũrĩte atarĩ mwana, na Ngai akĩmwĩra nĩngagũtua rũrĩrĩ rũnene, nĩngakũhe rũrĩrĩ rũnene, nĩngakũrathima, na akĩmuonia mabũrũri marĩa mothe akamũhe. Andũ a Ngai nĩtũgomanĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ because we love God, nĩtwendete Ngai, na nĩkĩo twĩ committed mũthenya wa ũmũthĩ, twĩrutĩte tũtarĩ mawĩra-inĩ maitũ, nĩ tondũ nĩtũmenyete Ngai kuma ũnini-inĩ witũ nginya haha tũkinyĩte. Ngai nĩakoretwo arĩ Ngai, Ngai nĩakoretwo arĩ mũtũrũĩrĩri mbara, Ngai nĩakoretwo arĩ mũheani, Ngai nĩakoretwo arĩ mũtũrathimi, na ithuĩ tũrathimĩtwo andũ a Ngai tũtingĩrumĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe, Mwathani arogocwo. Na koguo the reason why we will be committed, kĩrĩa gĩgũtũma ithuĩ tuge niĩ na nyũmba yakwa, niĩ o ũguo ndariĩ ndĩretungatagĩra Ngai, nĩngwĩheana, nĩngwĩruta, nĩ tondũ nĩtũmenyete Ngai ũyũ mbere nĩ kũmũigua tũramũiguaga, na twamũiguaga rĩu nĩtũmũmenyete, nĩtũmũrĩte, nĩtũmũcamĩte, na tũkamenya atĩ Ngai nĩ mwega. Na koguo Ngai aratwĩta mũthenya wa ũmũthĩ we be committed in his service, nĩgetha tũtuĩke ndungata, tondũ ũguo nĩguo Ibrahimu eraga andũ aya atĩ hakwa niĩ na nyũmba yakwa, inyuĩ Isiraeli thurai ũmũthĩ no mũgũtungatĩra, no mũgũcommit mĩtũrĩre yanyu kũrĩ we. Ũndũ wa kerĩ, it's about spirituality, ũhoro witũ wa ũngai na kĩroho. Ngwenda kũmwĩra andũ a Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, andũ aya rĩrĩa matũũraga mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kũrĩa Misiri nĩmerutĩte biũ kwĩneana kũrĩ ngai icio matungatagĩra. Na ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ ũrore ngwatanĩro yaku na Ngai, Ngai ũyũ ũratwĩta nĩgetha tũke tũmũtungatĩre, nĩgetha we give ourselves and we give our all, twĩneana biũ kũrĩ Ngai ũyũ. Ngũria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maita maigana hihi ũrorete thimũ yaku no nĩũkĩrire rũcinĩ, nĩ maita maigana wetete Ngai, nĩ werutire mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndũkũrokaga wĩra, waiga atĩ nĩngwĩheana kũrĩ Ngai nĩgetha ngĩe na ihinda rĩa mahoya, nĩgetha ũgĩe na ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, no kĩrĩ ũguo woigue Mwathani agĩkwarĩria, ũrutĩte mwĩrĩ waku ta igongona rĩrĩ muoyo, offering yourself, offering your body as a living sacrifice, igongona rĩngĩtĩkĩrĩka kũrĩ Ngai. Tũgeciria ũhoro wa kwĩheana nĩ wega kũrũmbũiya mũtũrĩre witũ wa kĩroho, ũrĩa twĩtainwo na Ngai nĩ tũrikĩrĩte twĩ maĩ-inĩ, nĩ tũrikĩte harĩa maĩ-inĩ hariku, kana tũrĩ gũkũ hũgũrũra-inĩ rĩa maĩ haha mwena-inĩ, haha maĩ matarikĩire, tũkĩiguaga wega rĩrĩa arĩa angĩ maratũhoera, rĩrĩa arĩa angĩ maratũthaithanĩrĩra, rĩrĩa arĩa angĩ marehinga, nĩgetha ithuĩ tũkagacĩra na tũkona muoyo wa tene na tene. Mwathani arotũteithia getha tũrore our commitment in spiritual matters, tũkĩrũmbũiya maũndũ maitũ-rĩ, getha twĩyakĩre manyũmba, tũkĩrũmbũiya maũndũ maitũ nĩgetha twĩigĩre mĩthithũ ya ihinda rĩrĩ na mahinda marĩa mangĩ magoka, tũkĩrũmbũiya maũndũ maitũ nĩgetha twararamerie mĩhaka na twĩyararamerie mĩhaka
asifiwe. Neigana tuli goko muthenya wa mothe na nyumba iria turaikara njega na thaka tithwe twakete no Ngai ni ahete acio magaciaka na turacikara na tukaenjoy muturire twataraire Ngai aturuta kuma riri uyu atunengere uri ungi ne tondu ithwe turi arathime na tutingerumika. Bwana asifiwe. Undu wa gatatu ne stewardship, kuramata stewardship. Na turabatara andu a Ngai kweruta. Oguo niguo Joshua eraga andu aya merute na ngoro iendeire na tondu Ngai ni aroraga ngoro citu na nikio thiini wa ibuku ria Mariko eturirikanagia enda Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na hinya waku wothe ona gwiciria gwaku guothe. Joshua eraga andu aya atiriri ati ni wega guka na ngoro ciendeire no akimena ndiramuringereria o neguo Ngai wanyu arehanete na inywe o neguo Ngai wanyu amwekeire oyo Ngai niwe wamana murwerera bara andu a Ngai muthenya wa mothe kiria twina kio ne Ngai utuhete muoyo uyu twina guo ne Ngai utuhete indo iria twina cio ne Ngai utuhete ciana iria twina cio ne Ngai utuhete iheo iria twina cio ne Ngai utuhete. Bwana asifiwe. We have not earned. Tutirehete thogora. Oguo niguo Joshua aririkanagia andu aya ati ona maciaro ma matunda maria meteria muraria tinywe ne Ngai. Andu a Ngai muthenya wa mothe ithwe tutire kendo tongiuma Ngai no tumuhe mihothi ito ya kweyandera no tumuhe gicunje gia 10 no tuheane taranda citu tucihũthĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no tuheane mathaa maitũ tũtekũigua ũru thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũhete. Bwana asifiwe. Kũramata kwĩheana thĩinĩ wa ũramati nĩkĩ wĩ nakĩo mũndũ wa Ngai ũtaheirwo. Nĩ ngenaga mũno na nĩ ngegaga mũno rĩrĩa tũkũruta indo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũkaruta na gĩthimi o tũkĩroraga no rĩrĩa tũkũhe arata aitũ tũtiguagĩra ruo kana thithi nĩ tondũ rĩrĩa tũgakorwo tũbatarĩte nao nĩ makarora ũrĩa twamarutĩire nao matũrutĩre ũguo. Ngai arotũteithia andũ a Ngai nĩ tondũ no ũrutĩre mũndũ na akue kana thĩne githĩ indo ici itirĩ mathagu no Ngai ũyũ ndakuaga Ngai ũyũ ndathiaga ũgeni Ngai ũyũ ndaroraga wako kana wako Ngai ũyũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũtana. Bwana asifiwe. We need to be committed in our stewardship thĩinĩ wa ũramati witũ tũkĩririkanaga atĩ harĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte nĩ Ngai. Ngũikaraga ngĩririkanaga atĩ kũrĩ andũ amwe moimĩte matũũra-inĩ matangĩeciririe no makorwo gũkũ ihinda ta rĩrĩ na Ngai amatuĩte ũrĩa amatuĩte. Nĩguo andũ a Ngai nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ya kana nĩ suffering. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ we no kwĩtĩkĩra kwĩruta kwĩheana atĩ no ũnyarirwo no ũnyarirĩke thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. You will be committed, willing to face persecution. Nĩ tondũ wa rĩrĩ Joshua aririkanagia andũ aya ũrĩa manyarirĩkĩte kũrĩa marĩ na rĩu Ngai ũyũ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩnyamaro ĩyo yothe akĩrehana hamwe nao na akĩmakinyĩria kĩrathimo kĩrĩa amerĩire. Akĩmeraga atĩrĩrĩ atĩ harĩ niĩ nĩ ndĩrutĩte. I am going to offer myself together with my family. Na noguo Paulo nake oigire atĩ kũngĩkorwo nĩ gũkua kana nĩ gũtũũra muoyo niĩ ndirĩ hĩndĩ itekũhunjia injiri. Andũ a Ngai rũciinĩ rwa mũthenya wa mothe tũngĩririkana mũtũũrĩre wa Paulo ũrĩa wahũrirwo ũrĩa wathire atekũrĩa kĩndũ ũrĩa waikirio korokoro akiumaga kuo nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. Andũ a Ngai mũthenya wa mothe no tuge atĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte kũnyarirĩka nĩ ngwĩruta. I will be committed to suffering nĩ tondũ Jesu nake ũcio Ngai ũcio Joshua aririkanagia ciana cia Isiraeli ũhoro wake
ũcio we nĩ anyarirekire nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa nĩgetha we na niĩ tũkona ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe. Without suffering there is no gain. No suffering, no gain. Korwo Jesu ndacabire, korwo Jesu ndathĩnĩkire, korwo ndakuire we na niĩ tũtingĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Eci ya gatano na nĩyo ya mũico nĩ surrender. Surrender. Joshua eririe andũ aya na niĩ nĩnjĩtĩkĩrĩte, I have surrendered. Nĩnjĩtĩkĩrĩte na famĩlĩ yakwa gũsurrender, kwĩneana, kwĩruta, kwĩrega nĩ tondũ wa Ngai. Na akiuga niĩ na nyũmba yakwa. Joshua akĩhĩta atĩ we marĩtungatagĩra Ngai. Andũ a Ngai, nĩgetha to gain we have to lose. In order to gain we have to lose. No nginya we wĩtĩkĩre gũte muoyo waku, woe mũtharaba waku wa kwambĩrwo nĩgetha ũnyũrũrio nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, nĩgetha ũrumwo, nĩgetha ũcambio, o ũkiugaga niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Ngai. Bwana asifiwe. Mathiĩ kwĩgwata ndaĩ kana mathiĩ gwĩkĩama kĩama, mathiĩ maruga-inĩ marĩa matagocithagia Ngai na mage gũgoka gwakwa, niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Ngai. Bwana asifiwe. As for me and my house, commitment. Kwenda kuga atĩrĩrĩ andũ a Ngai, nĩgetha Mwathani ekĩre indo thĩinĩ wa moko maitũ, we have to let go. Ũrute gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 kĩa 1,000, you let go nĩgetha nake Ngai ekĩre kĩndũ. You have to lose in order to gain. You have to lose that time. No nginya wĩtĩkĩre kũrekereria mahinda maku nĩgetha nake Ngai wathiĩ wĩra-inĩ waku, wathiĩ wĩra-inĩ wake atungate maũndũ maku, agũtheremie na agũkwararamĩrie mĩhaka nĩ tondũ nĩ Ngai. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ twaririkanio ũhoro wa mũthuri ũyũ wetanĩte iruga na agĩĩta andũ nao makĩrega gũka makĩheana itũmi. Kwenda kwaria o itũmi 4, maũndũ 4 magiragia ithuĩ twĩrute na twĩheane thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Commitment. Hindrances. Ĩmwe nĩ excuses, kwĩgwatia, ciĩgwatio. Andũ aya moigire, ũmwe oigire we nĩ arahikanirie, ũrĩa ũngĩ akiuga nĩ aragũrire mũgũnda, ũrĩa ũngĩ akiuga ena ndegwa 10 na no nginya athiĩ agacigerie. Mũndũ wa Ngai, Joshua eraga andũ aya atĩrĩrĩ, ririkanai Ngai nĩwe wamũheire ciana, akĩhe Ibrahimu Isaka, agĩtarĩria raini ĩyo. Ririkana Ngai nĩ amũheire manyũmba mũtakĩte na mabũrũri mũtanogeire. Andũ a Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ irathimo iria tũhetwo nĩ Ngai, Ngai nĩoĩ na nĩ atũhete. No rĩrĩ, rĩmwe irathimo iria Ngai atũhete cianagiria ithuĩ tũtuĩke committed, twĩrute, twĩneane wĩra-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa kwĩgwatia. Ngai nĩoĩ na nĩwe ũrakũheire mwana, Ngai nĩoĩ na nĩwe ũrakũheire wĩra, Ngai nĩoĩ na nĩwe ũraheanire mũhiki, Ngai nĩoĩ tondũ nĩwe mũheani. Bwana asifiwe. Rekei kĩrĩa Ngai atũhete, irathimo iria Mwathani atũhete itigatuĩke mũhĩnga witũ kwĩruta mahinda maitũ, nĩ tondũ rĩrĩa twahoyaga wĩra nĩ twalokaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ twahingaga, nĩ twathomaga kiugo kĩa Ngai, and we used to quote. Ona rĩrĩa twanahũta nĩ twanera Ngai atĩ we nĩwe ugĩte, you will supply to all our needs according to your riches in glory. No rĩrĩa twaheo andũ a Ngai tũgĩaga na ciĩgwatio nĩ tondũ wa biacara icio, ciĩgwatio nĩ tondũ wa mawĩra macio, ciĩgwatio nĩ tondũ wa hiki acio, nĩ tondũ wa mĩgũnda ĩyo. Andũ a Ngai, woiyeya wakwa Mwathani aratũteithia getha indo icio itikae kweherio nĩ Ngai nĩ tondũ witũ kwaga kwĩruta thĩinĩ wa wĩra wake. Ũndũ wa kerĩ nĩ kwaga kũgĩa na ngoro ya kwenda, kũgĩa na ngoro ĩtekwenda, kwaga kũgĩa na ngoro ĩkwenda, unwilling heart. Ya mbere yuma excuses, unwilling
heart andũ aya metirwo na gũtirĩ kĩndũ meretwo moke nakĩo ona matiahothaga torĩa mũthenya wa mũthĩ tũraruta indo nĩ tondũ wa maũndũ na marĩa mangĩ merirwo ũkai magĩtũmanĩrwo ũkai tũrĩa iruga nĩ iruga rĩa hwaĩ-inĩ no matiarĩ na wendo andũ a Ngai Mwathani nĩ aratwĩta thĩinĩ wa ũtungata wa nyũmba yake Mwathani nĩ aratwĩta thĩinĩ wa thamaki wake andũ a Ngai nĩ wega kũgĩa na ngoro ya kwenda nĩ tondũ Mwathani nĩ aretana nĩ tondũ we nĩ endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha andũ othe matuĩke ake. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana mũthenya wa mũthĩ you have a willing heart. God is calling you. Ngai nĩ aragwĩta etĩkĩra kwenda na kũiyũkia mwĩto wa Ngai nĩgetha ũke ũteng'erete ũtarĩ na kĩgwatio nĩgetha nake Ngai atũrathime ona atuĩke maũndũ mega. Ũndũ wa gatatũ nĩ kwaga ngoro, lack of servant attitude, muonere wa maũndũ tũkaga kuona maũndũ ta ndungata. Andũ aya rĩrĩa metirwo nĩ mũthamaki ametĩte na akĩmatũmanĩra kũrĩ ndungata ciake makĩrwo ũkai ũkai no matiarĩ na attitude njega. Attitude yao yarorereirio kũrĩ maũndũ mao kwĩguna o ene no ti iruga rĩrĩ ũthamaki ũyũ metĩtwo thĩinĩ waguo. Andũ a Ngai ũrĩa kwenda gũtuĩka mũnene nĩ anyihie athĩke tũtuĩke a ũthamaki wa Ngai na tondũ ũthamaki ũyũ nĩ wa gwathĩka ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihia. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo Filipi yake ya 2 twĩraga atĩ tũgĩe na ngoro ta ĩrĩa yarĩ na Jesu Kristo ona arĩ Ngai ndatarire ona wa igũrũ tarĩ kĩndũ enyihirie agĩũka gũkũ thĩ agĩtuĩka mũndũ na agĩkua nĩ tondũ witũ. Ngwenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ atĩ ũndũ wa kana nĩ undivided heart. Undivided heart. Ngai endaga tũrute ngoro itũ yothe nĩ tondũ wa rĩrĩ ithuona twagĩa na ngoro igũthangania ngoro igĩrĩ ta hiti tũkaga kuoya mweke ũrĩa Ngai aheanĩte. Andũ a Ngai nĩ tũrĩũrwo nĩ kĩrathimo na tũrwo nĩ muoyo. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai gũtirĩ andũ makoragwo na mathaa maingĩ gũtirĩ andũ me indo nyingĩ gũtirĩ andũ me iheo cia mwanya cia gũtungatĩra Ngai. Ũka o ũrĩa ũtariĩ na Ngai nĩ egũkũhũthĩra. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ twang'athiarĩ mũthamaki ũyũ oigire thiĩ ing'aratua-inĩ magomano-inĩ ma njĩra mwĩte andũ na rĩrĩa marehirwo cionje ithua itumumu ngĩa nĩ athĩni moka mũndũ ũyũ ndungata agĩthiĩ akiuga ona rĩu no hatigairie handũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ti Ngai ũratũbatara ithuĩ na ithuĩ tũbatarĩte Ngai nĩgetha rĩrĩ tuoe mweke nĩ tondũ nĩ tũnengeretwo tũke tũteng'erete nĩ tondũ Mwathani nĩ aretana. He desires to walk with us. He desires to move with us. Nĩ arenda gũtwarana hamwe na ithuĩ in our commitment in serving him, kũmwenda na kũmũtungatĩra ithuĩ na kĩrĩa gĩothe atũhete. Na twaregarĩ wĩra wa Ngai no ũkũrutĩka. Bwana asifiwe. Ona twaregarĩ andũ no mekũhonoka. Ona twaregarĩ nyũmba ya Ngai no ĩkũiyũra na ũthamaki wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere na gũtherema nĩ tondũ Ngai ndeyagagĩra andũ. Ngai ndeyagagĩra andũ. Ngai ndeyagagĩra andũ. No ahingũre itumumu maitho. No ahonie cionje. No atongie mũndũ nĩgetha wĩra wake ũrutĩke. Bwana asifiwe. Thiĩi ing'aratua-inĩ cia njĩra. Thiĩi magomano-inĩ ma njĩra. Thiĩi ing'aratua-inĩ. Thiĩi othe arĩa mũkuona mũmarehe. We na niĩ nĩ tũkire. Mwathani arenda tũtuĩke committed. Be committed in his service, in our spirituality, our surrender, our suffering, so that we can be used of God thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ona mwarega ndiye nongothie ona mwarega ndiye nongothie miaka mingi
mchungaji ni undu wa kiugo kiu ti kuhituka kihituka ni guka gioka. Bwana apewe sifa na Ngai atuike wa kumurathima na gugwika wega. Mahinda-ini maya tukwenda gutongorio hau hangi ni Elder John Njuguna. Bwana asifiwe. Kahinda kangi kega tukugosha Mwathani na iheo iria aturathimite nacio. Ni ngwenda kuria andu aria mehariirie na tithes can stand, aria makoretwo maikitie tithe ciao kuhitukira pay bill ito within the week o turia twataririo kuma Monday nginya Friday. Ona ni ukurugama na nigetha turie mutungatiri ato tware mbere ya Ngai. Tithers na aria makoretwo mataithite within the week, yes, come. Oh, you stand where you are. No, kurehe to kurehe. Yeah, tithers front. Me kujeni. Waneta tamego kwa gimuna. We come. Tithers. Kujeni. Alama taithite within the week na aria mehariirie na aria marataitha at this moment. Tukwenda kuhoya tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa ndungata ici. Rekei tuhoe. Indo ciothe njega Ngai the witu wa iguru ciumaga kuri we, ni tondu we niwe murathimani na niwe mwene indo ciothe. Even 1,000 cattle on the hills belong to you. Tukwenda gucokeria ngatho ni ndungata ici rugamite mbere yaku na mbere itu Mwathani, ni tondu ni mathikiire kiugo giaku kiria gitwirite turehage gicunji gia 10 thiini wa nyumba yaku. Nawe Mwathani Ngai ni uri tukumagira cianangi ona memenyi ona ici even the rust iria destroyaga kiria utuhete. Uguo niguo tukwenda ku declare thiini wa miturire ya andu aya ati ni arathime thiini wa ritwa ria Jesu. Nakio kiria kiothe kingihutia miri yao, kihutia family ciao, kihutia indo ciao, Mwathani ni kirume thiini wa ritwa ria Jesu. Twakania mucukanio na riu ati ndangihota gukinyira andu aya ni tondu ani mathikiire mugambo waku Ngai. Marathime na kiria matigia o multiply maita 36 na 100 nigetha matura ta ciana cia Ngai riria mariceraga thiini wa bururi uyu thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu ona ria Roho Mutheru. Family Benson Joroge kuma Halisi district mena special thanksgiving wishiria nitukuhe kahinda nigumwita ihinda riu ria kinya. Deacons.
wherever you are, kahinda gaku riu nigetha tuke tucokerie Ngai ngatho. Benson, wikuo? Ekuo? Oh. Okay. So, family ya Benson, ukani nigetha tucokerie Ngai ngatho ni undu wa mawiko mega mwikite thini wa family. Kujeni tu hapa. Oka. Friends. Mwathani agoshwa. Bwana asifiwe. Ni kiama kinene tukura ha na uria Ngai atwikire ithe mutirakiona mwaririkana mwanake ni uyu Ngai ni munene. Ngai uria tutungatagira ri ni Ngai. Ndiria tuokite haha hindi iyo ingi tukirira mugituteithiriria na tugicokia ngatho muno na maya nimo maumirira ma mahoya. Ngai amurathime. Amen. Amen. Twanyiha muno Ngai twi mbere yaku tukiuga ni wega ni tondu wa uria wikire ndungata ici ciaku. Thengio Mwathani tondu we ni ucokagia mahoya ithe witu wa iguru na tutire nganja nawe ni tondu ni turakuona na ni tukuonete. Wega Mwathani tondu twahoya ni utuheaga, twamatha ni tuonaga, twaringaringa murango Ngai ni tuhinguragirwo. Twarugama na ndungata ici Mwathani o gukwira ni wega na kuga gutire Ngai ungi uhana tawe, ona gutire kindu kana mundu ungiringithanio nake. We ni we Ngai no gutura we Ngai. Thengio ni tondu wa kirathimo gia ciana Mwathani kiria uheanite thiini wa family no Mwathani. Twahoya ciana icio citirere githithi giaku nigetha iture na thayo ikura ikiendagwo ni we Ngai ona andu Mwathani mature mari ciana cia goro thiini wa bururi uyu na makenagie aciari aya ona kanitha waku. Nitwimbura ati aya ni ndungata thiini wa miturire yao thiini wa ritwa ria Jesu. Thengio Mwathani tondu wa kahi gaka tondu nigegutura matuko maingi nigetha koimburage uhoro wa hinya waku na wihokeku waku. Ituma anangi me thiini wa nyumba ino Mwathani maragwitikia iguru ria maundu mao kumenya ati ni urahingirie ni urahingia na no ukahingia thiini wa ritwa ria Jesu. Thiururukiria mwana ona thakame yaku nigetha ndakanakinyirwo ni mucukani. Twimbura gutire muti wa mbara uhaririirio ukagacira wira-ini waguo thiini wa ritwa ria Jesu. Aya ni arathime uroturania hamwe nao mature nyumba-ini yaku matuko mothe ma muoyo wao magutungatagira thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu ona ria Roho Mutheru. Makiuma na igongona ria ngatho Ngai ni akenagio na igongona ria ngatho. Mwathani aromurathima na riria mugakorwo hatikaini akamuhatura akiria giothe muri bataraga aromuheaga. Riu ningi mukiumagara na mugicoka aturanie hamwe na inyue riu ningi tene ona tene. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Kanitha ithi mutikuririkana kiama kiu mutungatiri family yo koretwo hamwe na ithue na nigereire moritu manene muno ni kiama kia Ngai kuheo mwana ucio
nĩ magereire maũndũ manene kuma rĩrĩa marĩ thawabu magĩcoka magĩthiĩ harisi nĩ tuonete ũhotani mũnene na kanitha ũyũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩtĩkie atĩ kĩ hinya. Mwathani agocwo. Rĩrĩa woka warũgama haha mbere ya kĩgongona gĩkĩ wĩna bata waku, ĩtĩkia Ngai no arĩka atĩa, no arĩkũhingĩria. Tuonete aingĩ marũgamĩte haha makaire Mwathani na magatuĩka a kũrathimwo. Mwathani agocwo. Oasis of love. Ngai tũtũre twendanĩte na tũtũre twĩhokete Mwathani. Mwathani agocwo. Kahinda gaka ngũhe chairman nĩgetha arie handũ hau hangĩ mwena-inĩ wĩgiĩ Nyaga. Haleluya. Atukuzwe Bwana. Nataka kusema andũ matige mathako kana itherũ na kĩgongona gĩkĩ. Watu waache mchezo. Hii madhabahu sio ile watu wanaandaliwa moke mahenanie matiweka na magũrũ ati machoke mahwerwa mathie na magũrũ. Hii madhabahu sio ile ya watu kuambiwa wajifanya hawaongei, wakunje wajifanya wanaongea wakitoka kwa madhabahu. Hii madhabahu miujiza yake ni ya ukweli, si badia na kubahatisha. Nituhoire andu haha mari arwaru na makahona uira iho mutimia ucio ero darauga ari haha ero dakaraja ni wamuhoyagira agithie thiete kurutwo mai ni kansa akigirira ndio guoko akiuga ndeno mutukitari nigetha unyite hau akiuga ndeno uguo eibete ni gakuwa mwana. Watu wanaona kama ni mchezo na sio drama, si mtoto wako hapo. Na wafu watu wanacheza na hii madhabahu, wanaandika barua wakitusi wasea wanaweka kuweka kwa tithe box kutusiana. Hii madhabahu ni moto, hii si mchezo na hii si drama. Andũ acio mautaga wĩra gũkũ ni sababu wanaamini there is power in this altar. Mwacha mchezo. Rucio mwana rĩ ahoirwo hake gĩkĩ na wengine wengi wamefanywa miujiza kutoka kwa hii madhabahu. Hizi ile nasema tena ile watu kolokolo na huko wakuja waseme wameombewa. Inaombwa hapa na inatendeka. Tuheshimu hii madhabahu, tutie kĩgongona. Kugwe woka onoko ni wiki days ohigurirwo murango mathina maku ukatulie maru ha kĩgongona. Hii murango ifungagwi ile ingine inatafungwa, lakini ile akando tunasemaga ikae kama imefunguliwa. Mundu akakatulia maru ageta Ngai akamuhe mathina make, sababu hii madhabahu iko na majibu ya maombi. Provided na discipline na utie kĩgongona. Nitwariki hau nitwarire maundu maingi. Nitwetwo hiki wikuo Saturday members aitu nyabe ndimwire mutiukaga hiki mwetu no kandithomagwo guku nitochonokaga kuga association kama hai siku hizi hatutamagi. Mkisema watu association simameni, mtakuta watu wachache sana wa district ya mwenye anafanya harusi. Tafadhali nitotwo hiki Saturday ukayo hiki Saturday nitotwo ni ama sister launchia mkwa wake leke itwerutire tunyitanirire hidiro mwito lake na sote tunafurahi. Nyagoka ukahanyaga na tutachukua muda kidogo sana hatutaka. Nimuona wala kama ainire haha kama mrajia kama ainire oguo ni tondu wa oguo kama ni marugire mundu kama ni marugire kaide kanini mundu ajie mwe na GB na GB thatu kaide kanini ni tondu wa gukena ni kihiko. Jambeno ni charitie mutimia tigo charia kaina mehete mundu thutha gweterera mutiona Nyaga ana kuhikania no ndahikanitie. Imagine bado ndahikanitie no hana kuhikania. Nyaga kuri hingwa thire mutuketeri muthui riria ararwo ari akwe kuma guku. Nyaga agithie wabici yake akimwira ninyonete mundu na niro ndi no ndu hana utonyitithanie guku wabici yaku ndakurehera mundu tukenye kimuri Nyaga na ligwa ndu ingi makowe kanitha-ini wa association ri niguo tungataga ciana ri no gatungata macini iria Nyaga kuri hano tithagiriria ri na wira wake guku ndari hago no akwirutira urenda gwathie Sunday woni andu mutimia niguo Nyaga endaga oke atusiture Sunday haha maheo rwimbo maine uguo ni mutimia yakwa
tukaja kimwira acha nyaga negwira athuri twerwo tukiuga nyaga tutikurekeke uhiki wake wa afici ona wikwo juma ogwikwo Saturday ona wikwo Saturday ogwikwo Sunday riu Sunday ni atangatho ya mweri 12 ni Sunday ti juma tukawika muthenya wa Sunday na tondu muno turi haha na nyaga uhiki no akinya twapita gukira ugo mohiki mana marari mbere mambe mathonge thini wa mieri iyo itatu niguo ko mohiki wa nyaga ni wa gatano tondu ucio wa juma ni wa kana wa nyaga ni wa gatano twapita gukira ugo andu mambe mathie riu nyaga hau turi ena nguo ya uhiki ena nguo ithutie nayo no keki ndari ararigwo kana ni mutu wa ngima wa githii ukarigwo keki yokerengwo ndari na keki nyaga mutungatiri rira iguire horo cio tole P.C.E.A rito na P.C.E.A climax ya murimu gwanja itothire mbeca ata P.C.E.A tothire mbeca kashi yari agirishikana they at 10 9 na pledges ochikinyere muno ikarathi brother andu arama pledge othikine kana magongona-ini maria mangi pledging andu mahiukaga ku pledge haraka muno magacoka makahe mundu mwihoko magacoka makakuruta pledge yao acio ndiu kumeta ki tondu no njugire na gutiria mundu ni matiragia andu acio muno mundu opledgete P.C.E.A kuu twari rugongo na nama pledgete kamiti-ini ya nyaga tafadhali ni rutai bia nigetha nyaga undu ucio kinyanire riu mutungatiri uyu uri ku Reverend Gikonyo twi nake kuu ona turutite nake baje turutite nake kuu kwa P.C.E.A akiuga mucere uri ukario uhiki-ini ucio wa nyaga ni aheana tupige mchungaji makofi mucere wa uhiki ucio mutungatiri ni aheanire riu mucere ona nyaga akirugama haha na tukirege keki ira tukuruta thaa ici mucere ndugakirio wiki mucere ni ukwenda waru ni ukwenda ngucia kuruga mucere uyu andu a githungu nditutire bia cigana no umenyire ni tukerwo Sunday toto yacio riu cigana ili kumeni ithatu ne jiganu keki indo cia tent na njira huthu ona ndigweta mundu wa kunyitia kindu giki riu ni tondu wa wirutiri uria kanitha wa nerutira nonda wananyitirira andu ona tutoi ana kuunja tukamanyitagirira otugira kanega itu uyu ni witu uyu nyaga ni wa kunyitia kindu giki ukai ona kono purejete no kono urehisha kuha ona kono uti okoni P.C.E.A kuturutira iguru ukoringi tuma kiroko ntori ngina twari ku iguru ukai na china cianyu na kindu mweli ndumwe ni tondu wa giko giki mureka giatha tondu giki giko giatha kyo hiki utari na keki no karengwo keki kia mwana utari na mundu wa kumunyitirira mwamunyitirira china cianyu itigacererwo ukai asante sana ega thunduru karibuni sana ukai mwegwatire ukaimunyitirere ukaimunyitirere jabeno egie mundu erugirwo egie mundu akumirugira asanteni sana watu wa Mungu yodo wagoko wakuniene nyonete wega ikionda itika gukumia na gukogosha Ngai monene na mutugi wa Israeli olinga yone inyana nduhotagwo yodo wagoko wakuniene nyonete wega ikionda itika gukumia na gukogosha Baba nijuyati ndiwe Ngai nogutura uri o Ngai nawe nĩinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo tondũ twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai
nagio nĩ maũndũ kando kaguoyohio nĩmo twikanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kando kaguoyohio nĩmo twikanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri. Kĩroko kũrĩ andũ matuma na cash nĩ tũmaheire pay bill ĩno ya kanitha 4015 thĩinĩ wa pay bill ĩyo no wandĩke rĩtwa rĩaku ũcoke wandĩke Nyaga rĩtwa rĩaku uge nĩ rĩtwa rĩaku nĩ Ngũnjiri ucoke wandĩke Nyaga treasurer agĩka reconciliation rũciũ mbia cia bengi Nyaga ci separate kamwĩra Elda Njũgũna okĩte kũhoera mũhothi ũguo ngugĩte noguo nguga o rĩngĩ ũroka haha ũkonyitĩrĩra kanda ĩno onawe ndanda ĩno yauga kanda ĩyo ĩgĩe mũndũ asante sana auga ĩgĩe mũndũ asante sana wĩkonyitĩrĩra Nyaga koguo mũtũmĩre pay bill mwandĩke tu rĩtwa rĩaku na wandĩke Nyaga alafu mundu ũngĩenda na ũkorwo na metha harĩa nja nĩguo ndĩrerwo nĩ mũndũ wĩtagwo Paul Kinyanjui nĩwe chairman wa kamati ĩno ya Nyaga harĩa nja ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kwandĩkithia no uge nĩwe waheana ngũ kana kĩndũ kĩngĩ ũngĩheana still kanya kau tikahinge ona ngugĩte nĩ atĩ Ngai ũrĩa ũririkanaga andũ arĩa maiguanagĩra tha Ngai ũrĩa ũkombithagio nĩ gũteithia arĩa ahinyĩrĩrĩku njuge nĩyo mwakombithia mũngĩgakorwo hatĩka-inĩ okũrĩa mũgakorwo mũrĩ tondũ ũguo mwatambũrũkia guoko na tha cianyu Ngai no akamũigua ona okorwo nĩ mwana waku ũgakorwo orĩte na njĩra ĩrĩa akora nayo nĩ tondũ wa tha ici mweka Ngai nĩ akamũhũndũra na nĩ akamũcokia wega-inĩ wake o njĩra o ciothe mũgakorwo hatĩka-inĩ Ngai ũcio wĩkĩte ciama tũkona kĩgongona-inĩ gĩkĩ ciama icio iromuma thutha na Ngai amũrathime. Elda Njũgũna. Deacons, Kai. Kanisa tusimame. Mwathani nĩ twoka mbere yaku o rĩngĩ mathaa ma mĩaraho Ngai ithe witũ thutha wa kiugo gĩaku Ngai ithe witũ gũtwarithia na njĩra ya hinya ma Ngai ithe witũ ũhoro wa kwĩrutĩra wĩra-inĩ waku Ngai twagũcokeria ngatho Mwathani ona nĩ ũndũ wa kũhutia ndungata ciaku Mwathani makarũmĩrĩra maandĩko maku Ngai ithe witũ marĩa maugaga atĩ ndũkanoke nyũmba ya Ngai moko matheri nĩ marathimĩte no kameka maũndũ ma hinya na rĩu Mwathani nĩ maruta indo ici nyitĩte na ici ingĩ maruta Ngai ithe witũ na nĩcio ici indo ici Ngai ithe witũ twenda kwamũrania na iria ingĩ Ngai ithe witũ tukaiga icio cirathime Ngai ithe witũ na aya maruta Mwathani ũmongerere no marathime na njĩra nene ma Ngai ithe witũ ũmaririkane mawĩra-inĩ mao Ngai ithe witũ marĩa marutaga Mwathani ũmaririkane kĩ-bamĩrĩ-inĩ ciao Ngai ithe witũ ona ihoya Ngai ithe witũ mangĩkorwo marũgamĩtie na mahoire ihinda rĩrĩa mekũrutaga indo ici na rĩrĩa makoretwo makĩhoya magĩgũthaitha Mwathani twagũthaitha ũmaigue no mahingĩrie Ngai ithe witũ kũringana na wendi waku Mwathani maiguĩre tha no marathime Ngai ithe witũ na rĩu indo ici Mwathani cigĩthiĩ kũruta wĩra waku Mwathani onacio Mwathani wĩra ũcio no twaũrathimithia Ngai ithe witũ na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkinyĩre andũ othe Ngai ithe witũ na andũ makũmenye Ngai ithe witũ ona Mwathani Ngai ithe witũ no twaririkana Ngai ithe witũ kwĩheana andũ aku meheane Mwathani nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ũmwe witũ Mwathani
na nigetha Ngai ithe witũ aharĩrie kĩhiko gĩake Mwathani na gĩtuĩke gĩa kwagĩrĩra Mwathani. Maiguĩre tha Ngai ithe witũ Mwathani nĩ ũndũ wa tha icio mahutio nĩcio Mwathani, ona Ngai ithe witũ guoko kuma tambũrũkia Mwathani, tuĩka Mwathani wa gũkũrathima Ngai ithe witũ. Reke rĩrĩa Ngai ithe witũ ona marĩ gũkaĩra Ngai ithe witũ, ona matire maitho na igũrũ Mwathani, magũthaithe na makũhoe Mwathani me hatĩka-inĩ, ũkana maigua no kana ririkana gĩko kĩrĩa meka mũthenya wa ũmũthĩ. Nakĩo kĩhiko kĩu Mwathani Ngai ithe witũ no tũrakĩhoera Mwathani atĩ mweri ũcio 12 Mwathani gĩakorwo gĩ kĩega Mwathani na gĩa kĩguni ona gĩa kĩrathimo Ngai ithe witũ. Matũre Ngai ithe witũ kĩhiko-inĩ kĩu Mwathani Jesũ. Mwathani twakũhoya atĩ Mwathani kiumia gĩkĩ gĩgũka Mwathani ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũrathime biacara citũ Mwathani, ona family citũ Mwathani, ng'endo ciothe tũgũthiĩ Ngai ithe witũ, nĩ ũndũ wa kũrutĩra twerutĩra Mwathani ũtuĩke wa gũtũrathima. Na nĩ twahoguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Bwana asifiwe. Mahinda-inĩ maya nĩ tuoka mũthia wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũraririkanio arutani othe a Church School macemanie thutha wa gĩthomo gĩkĩ, na tukiuma kwaya mũbuate procession back to the first tray, na Ngai amũrathime. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Mr. Wanjohi, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, na ũmũthĩ mũgũtongoragio nĩ kwaya. Ngai amũrathime na acoke kũmwĩka wega. Mũchungaji ũtuhe kĩrathimo nĩgetha tume. Kei tũrũgame andũ a Ngai. Akorwo wĩ hau na nĩ ũgũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũkĩendaga ihoya, tũkĩina kĩbungo gĩkĩ kĩa rwĩmbo, oya guoko gwaku na igũrũ. Ngwĩneana biũ, ngwĩneana biũ, harĩ Jesũ mũhonokia, ngwĩneana biũ. Ona ndungata ciaku Mwathani acio moete moko mao na igũrũ makiugaga nĩ mekweneana biũ, ngoro ciao ona mĩĩrĩ nĩ tondũ wa mabataro marĩa marĩ namo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ we wĩ Ngai mwega na mũtugi na mũrathimani, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marwarĩte maamũkĩre kũhonio kwao, arĩa matarĩ na thayũ rĩu Mwathani ũmahe thayũ o ũcio ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ. Ngai ithe witũ wa igũrũ, arĩa marĩ hatĩka-inĩ ĩtĩkĩra kũmahatũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa moimĩtwo thutha nĩ thũ ciao, twahoya Mwathani ũharaganie thũ icio, nĩgetha icio ciũkĩte na njĩra ĩmwe Mwathani ciume na njĩra mũgwanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maragũkaĩra nĩ tondũ wa mawĩra mao, angĩ nĩ tondũ wa bamĩrĩ ciao Mwathani, ĩtĩkĩra kũrekereria kĩrathimo gĩaku kũu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na nĩgetha ndungata ciaku ikene na igĩe na thayũ nĩ tondũ wa gũtungatĩrwo nĩwe, ũkĩmahingĩria o ũrĩa merirĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha magĩe na ũira Mwathani makomĩrĩria angĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na mũneana kũrĩ Ngai ũrĩa arĩ we mwene inyuĩ, nĩgetha mwĩrutage nĩ ũndũ wake wĩra-inĩ wake, ũtungati-inĩ wa nyũmba yake, arĩa hothe mũrĩkoragwo, nĩgetha naguo thayũ wa Ngai ithe witũ, ona thayũ wa mũrũwe ũrĩa endete mũno Jesũ Kristo, o thayũ ũcio ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ, ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ũcio na mũmwendete, onake mũrũ wake wa mũmwe. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrotwaranaga na inyuĩ mũkiumagara na mũgĩcoka mawĩra-inĩ manyu marĩa mothe mũrutaga ma kũgocithia Ngai. Kĩrathimo kĩu kĩrotũma mũtũũre mwĩrutagĩra Ngai nĩ tondũ wa kũmũmenya na kũmwenda. Kĩrathimo kĩu kĩrotũma mũkũre kĩroho mume riri-inĩ ũyũ nginya riri-inĩ ũcio ũngĩ. Kĩrathimo kĩu kĩrotũma mwĩrute inyuĩ na nĩgetha mwamũkagĩre kĩrathimo kĩa Ngai gũtarĩ na ũhoro wa kwĩgwatia, nĩ tondũ Ngai nĩ amũĩ rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen. Yes, service nĩ yathira. Ngai amũrathime kiumia kĩu gĩothe, Ngai amwĩke wega. Praise and worship team. Yeah.
thikĩrĩria inyuothe mwamũrĩtwo nĩ Ngai mĩnyamaro ĩrĩa mũgatũnga nĩ gũkirĩrĩria kwanyu gũgatũma mũkaheo thũmbĩ ũthamaki gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo kĩrĩa nganegererio nĩ Mwathani acokio thũmbĩ anjĩkĩre mũtwe nĩ gũki